Onjoria aria mathukumagira hakuhi na rũĩ rwa Nairobi, aria makite hakuhi na ruo mugaru na watho, undu umwe na aria maikaraga hakuhi na kuria kwina ugwati wa miaraho ni undu wa gukuhiriria rũĩ kana kihumo kia ruo, mena nginyagia muthia-ini wa mweri uyu guthama mbere ya thirikari ya kaunti yambiriirie mihango ya kumomora miako yothe iria irahinga njira ya mai. Na watu wasifikirie hii ni kama awali ambapo serikali ilikuwa inaanza alafu inapata uoga inarudi nyuma. Sisi hatutarudi nyuma, tutafanya hadi tutimize. Mashini nditu na maragita me icigo-ini itiganite cia rũĩ rwa Nairobi cietereire kwambĩrĩria wĩra wa gũtheria, kwenja mĩtaro na gũthingũria kũrĩa gũthingĩkĩte hakuhĩ na rũĩ rũrũ. Gavana wa Nairobi anyitĩrĩire atĩ nyũmba iria cirĩ njĩra-inĩ ya rũĩ cikũmomorwo hatarĩ mũthutũkanio. I know many Nairobians have been asking why this work was only going on in the eastern part of the city. We want to assure them that it is throughout the city, because there must be equity. It is not just one part, it is throughout the city. We are going to do each and everything that is required. Every inch of riparian is going to be restored for posterity. Mihango ya umomori ni yambĩrĩirie miena ya Kirĩcua, Kilimani, Westlands na gatagati-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Umomori mwena wa Gĩkomba no ũgũthiĩ na mbere ta ũrĩa wabangĩirwo, thirikari ya kaunti ĩkĩnyitĩrĩra atĩ onjoria othe no nginya maraihĩrĩrie rũĩ na mita 50. Onjoria makoretwo magĩtetia itua rĩrĩ makiuga atĩ merĩtwo maraihĩrĩrie rũĩ na mita 30 na rĩu marerwo mongerere ingĩ 20 cikinye 50. Unajua wananchi kwa muda mrefu tumekuwa tunasema haki yetu, pia tuseme wajibu wetu. Ukiangalia hapa chini utapata makaratasi imetupwa, haijatupwa na Sakaja. Look at the dumping that we are doing illegally. You know, look at the structures that are putting in the wrong place. We as Kenyans need to stand up and also be responsible. The county will do its part. The national government will do its part. But even us, we must look at ourselves. Are you doing the right thing? Mihango ĩno yũkĩte mathaa 48 thutha wa gavana kwamũkĩra riboti ya kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa waki rungu rwa ngirimiti ya ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari ya Nairobi. Riboti ĩno yugĩte atĩ njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na mĩaraho nĩ gũtheria rũĩ rwa Nairobi, ũndũ ũrĩa ũgũbatara matua maritũ ta gwĩtĩkĩria ũmomori. Riboti ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera yugĩte atĩ Nairobi nĩ ĩmwe ya kaunti iria cikwamũkĩra mbura nene kuma hwaĩ-inĩ wa aramithi nginyagia mũthenya wa kerĩ kiumia twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.